Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega theine wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Nakuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Thank you. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja.
niwe uyu thengio muno ni gutwihokera thank you Richard niwe uyu thank you thengio muno yes karibu asante but thank you Peter Njogona wigwatire title asante thengio muno Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai igwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo. Arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu. We wamũkagĩra Bathaka. Amũkĩra Bathaka itũ. Amũkĩra igongona ritũ. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwambararia. Thank you Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer.
aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni uri na hinya wa Ngai uria ithe witu atinda kumenyereire naguo. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenyererwo ni Ngai na gutua matua mega na marumu ma gwitikia na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Nigenetio ni Ngai witu na ngakenio ni ithe wa muoyo ni tondu wa ciiraniro ciake cikoragwo ciri cia ii na amina. Njitagwo Bishop John Githiri, ngakena ni kwihokerwo ngoro ino, ngakena ni kwihokerwo ngoro ici na ngakena ni kwihokerwo kigongona mathaa ndagika thiku miaka mieri ciumia iria Ngai witu anjihokeire. Ngoro ndi mwihokeku wira-ini uyu nigetha nguranirio akahe muoyo wa tene na tene. Mwe karibu sana aria turi mwena-ini wa Theophilus TV, aria turi mwena-ini wa YouTube, aria turi mwena-ini wa Facebook. Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu manene. Ni wega kwirigirira Ngai, ni wega gwitikia Ngai, ona ni wega kwihoka Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na maundu macio mangi, tutigatuike akiria ndundu anegeni turiganirwo ni kwira Ngai witu ni ngatho. Nigetha ugituika mukiria ndundu munegeni ni uriganagirwo ni maundu maingi, ukoraga na thutha ni kurambiriria na mbere ni kurambiriria na thutha. Rekei tucokie ngatho. Hinya ni waku no hotani ni waku Ngai witu. Gikeno ni giaku kiria gitukinyireire ndagika-ini na ithaa riri. Uhonokio ni waku na nitukenetio ni uhonokio waku na tugakenio ni utorania waku uria ratutoraniirie naguo mutharabaini. Ni thengio Jesu kigongona githeru tondu we niwe utuhotaniire, we niwe uturuwiriire, we niwe utumenyereire. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ngugutia na ngagukumia ni tondu ritwa riaku ni itheru ona ni riri hinya. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru, ndagutia muno we muriithi mwega, ndagutugiria muno Jesu kigongona githeru. Ndoiga ni uri hinya na ni uri uhoti, ndoiga ni utoranagia mbara cia mithemba yothe, na nikio ndeiga moko-ini maku ndakwira wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya Ngai kigongona kia matu-ini watwihokera ndagika-ini na ithaa riri. Aya turi nao utungata-ini uyu Mwathani, aya wihokeire wira muritu ndagika-ini na ithaa riri Mwathani. Umehokeire kumenyerera kigongona giaku, ukamehokera kumenyerera ngoro cia andu aria megukorwo mari hakuhi nao, ukamehokera kwaria na kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Tuteithie Ngai tutikae gwitigira wira-ini uyu, tuteithie Ngai tutikae kurwo ni hinya ni tondu we niwe Ngai witu.
theria meciria maitũ ona ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, theria ngoro citũ we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũririkane, theria meciria maitũ marĩa Saitani ahakaga gĩko, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa mũndũ eciragĩria ũrĩa ũngĩ ũru. Reke tũtikae gwĩcirania ũru, reke ngoro citũ itikae gũtitikania maũndũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndatheria cikaro iria andũ aya aku marĩ, aya maranjĩrorera marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa marĩ mũrĩithi mwega, Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, harĩa maikarĩte ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha hinya na wega waku imakinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ, arĩa me mawĩra-inĩ maririkane, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane, thayũ na gĩkeno nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga, ũtugi-inĩ waku we Ngai wa igũrũ, riri we nĩwe ũhumbanaga mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩtwahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakũhoya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtũhe twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra. Jehova, twoimagara kũmatha kiugo gĩaku tũma tũkĩone, ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, maũndũ mothe tũmaigaga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia, we Ngai wa igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki, Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manyitagĩrĩra na marutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũtũhete, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matũrute wĩra waku hamwe nao, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mwathani, tũrũwĩrĩre mbara ciothe mũrĩithi mwega, reke ũrathi ũkĩhinga tũtikahingie ũrathi waku, no tũtuĩke a kũmenyerera maathani maku 10, tũtuĩke a kũmenyerera kiugo gĩaku, tũtuĩke a kũhunjia ũhoro ũyũ mwathani kuma gĩtina-inĩ kĩaguo harĩ ũhoro ũrikĩire, twarie mũgambo waku nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre thĩ yothe. Jesu tũteithie no tũhotithie, Ngai wakwa mwathani wakwa na wĩke maũndũ manene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai thayũ witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ũkoretwo ũrĩ ũteithio, ũkoretwo ũrĩ kĩguni, ũkoretwo ũrĩ ũhotani, nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, marĩithie ũmamenyerere no matungate. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmagitĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na ikuũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na mĩrimũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩama, we nĩ wohorete athuri aya, nĩ wohorete atumia aya, ona ũkohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge. Ũmohorete nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmekĩte maũndũ manene, ona no ũndũ wa kũmenda Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre twarana na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ng'endo ciothe andũ aku makoretwo magĩthiĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai thĩinĩ wa ng'endo-inĩ icio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa andũ aku makoretwo makĩruta, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mawĩra-inĩ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
nĩ ũkoretwo tũgitĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona mothe marutĩtwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ marutĩte magongona maritũ mũno ma gũkwĩnyihĩria na gũthikĩrĩria mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Kũigua tu mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Jesu rĩu nĩ igongona iritũ na igongona rĩa goro mũno. Aingĩ manaigua mũgambo waku makaga kũũtĩa na makaga kũwĩnyihĩria. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno mũthamaki mwega nĩ tondũ aya manathĩkĩra mũgambo waku, manaigua kiugo gĩaku magagĩathĩkĩra, magakĩrũmĩrĩra nĩ tondũ wa gũkwenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aya marũgamĩte na kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa aya maiguĩte mũgambo waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa aya marũmĩrĩire mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka twakaya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ na riri iria ciumanaga na kũrĩwe nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtiĩrĩganĩte gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wega, no Ngai no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, tondũ ndĩrakwĩrire mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga. Na nĩ wega nĩ tondũ mathaa marĩa Ngai atwamũrĩra tũtikũmateanga na tũtikũmaitanga. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mathikĩte mweri ũcio ũrĩkĩtie gũthira na mweri ũyũ twambĩrĩirie, na ndũkaigue wĩna thĩna ũndũ-inĩ o wothe, nĩ tondũ gũcererwo ti gũtĩra, ndũcereirwo nĩ ũndũ, na ndũkaigue wĩna ruo. Nĩ ngenagio nĩ Ngai tondũ nĩwe ũkũbangĩire maũndũ maya, nawe ũgetĩkĩra kũbangĩrwo nĩwe, no ũgetĩkĩra gũtongorio nĩwe, no ũgetĩkĩra kwĩnyihia na kũmwathĩkĩra mũno. Wĩra wothe mũrutĩte, wendo ũrĩa mũrutĩte naguo nĩ kũheo ũhetwo nĩ Ngai, nĩ kũheo ũhetwo nĩ Ngai wendo ũcio. Mwathani arogocwo. Na tondũ ithuĩ tũtirĩ a thunagogi ya Saitani arĩa mahenanagia atĩ nĩ Ayahudi na tio, Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ nĩ tondũ tũtirĩ a thunagogi cia ndaimono, tuoiga itũ ĩkoragwo arĩ, na tuoiga ca itũ ĩkoragwo arĩ ca, tondũ ĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Na tũngĩtĩkanĩria nawe twambĩrĩrie rũgendo, nĩ wega nĩ tondũ twarĩkanĩria nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũrĩkia, twarĩkanĩra nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũrĩkia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, na tũgakorwo tu na reference igĩrĩ, na tũgakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũiguĩte maũndũ matiganĩte, na nĩ maũndũ maritũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio mwena igĩrĩ, na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkarĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkanyua twĩ thĩinĩ wamo, tũgethamba twĩ thĩinĩ wamo. Nĩ maũndũ marĩa itahotire kweherera niĩ, onawe ndwahotire kũmeherera, na nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo Ngai, nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo hinya witũ, nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo ũhoti witũ. Ona ingĩ aitũ maingĩ mamo mana mainamĩrĩra,
Aigeitu mana inamirira athĩnjĩri a Perigamo, mana inamirira athĩnjĩri a Thuatira, ona makainamirira majezibeli maria mari thiini wa makanitha matekumenya na mategutaukwo. Ukonaga mundu aramainamirira biu magacona guoko haha na haha ni ugwati tondu twikorete kuu. No ni hari undu umwe ungenetie wa Ngai uria twaragia uhoro wake nie nawe, na Ngai uria twaragia uhoro wake thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV, thiini wa Theophilus Church. Ngai uyu nioi tutioi, na nikio maandiko maroiga riria mutoi nie ndiamuragia. No riu kuma thutha uyu ni tondu ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo ariu na ari ithe witu, ona nie ni gwathwo ngwathirwo ho. Gutiri kindu giki kiendete gwikirirwo na kuinamirirwo ta athĩnjĩri a Thuatira, a Perigamo na majezibeli maria mari thiini wa makanitha maria magũithagia wĩra wa Ngai. Andu acio ni mendete kuinamirirwo muno, ni mendete gutĩĩo muno, na he basi moi mamithomaga ta hoitiri ta poem ati andu aria gwikirirwo ni mekirirwo muno. Uguo niguo maandiko maroiga. Haleluya. No ni ngurugama na kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia kana gikagaruruka, kiria gitari hindi kiinainagio ni thi. Ndiui kana ni uri wamenya kiugo kia Ngai gitinainagio ni thi. Ndiui kana ni uri wamenya na ni uri wataũkwo kiugo kia Ngai gitinainagio ni athamaki a thi. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai giticenjagia ona kana gikagaruruka. Ni aria agwikirirwo metigirite Ngai, na aria mahetwo iti cionene uthamaki uheanirwo iguru, uria maandiko maroiga thiini wa Jakubu 1 muraini wa 18 17 18 guikuruka uguo. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire ni tondu wa utugi uria Ngai atutugite naguo. Ndukanende kuinamirirwo ni mundu wina mwiri na thakame, na ndukanainamirira mundu wina mwiri na thakame, tondu wahota gwikora ukiinamirira Perigamo, wahota gwikora ukiinamirira Thuatira, na no wikore ukiinamirira daimono ino yetagwo Jezebel iria ihandite muno thiini wa makanitha. Ngai witu ni atuthomithitie na agatuteithia muno kugerera roho-ini wake mutheru uhoro wa andu metagwo kanitha wa Saride, naguo tukarehana naguo na tugakenio ni Ngai na tukaheo utugi muingi ni Ngai ni tondu wa tha ciake, na tukerwo tukire turumie maundu maria mari ho riu, na maundu maria mari ho ndagika-ini ino ni gwitigira Ngai na kwinyihiria Ngai ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ni tuinite to ni tukorete rukiinwo ithuĩ tũrĩ a dini ĩno, ithuĩ tũrĩ a dini ĩno, ithuĩ tũrĩ a Paulo, ithuĩ tũrĩ a Apolo. Kaĩ Paulo akĩrĩu ona kaĩ Apolo akĩrĩu? Githĩ nduona Paulo nĩ mũtũmwo mũnene? Githĩ nduona Paulo nĩ mũtũmwo na ngombo ya wĩra wa Ngai? No nĩ ararega andũ metanio nake, nigetha andũ metanio na kiugo kĩa Ngai, na metanio na ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagaruruka. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka makanitha mamwe ma marĩa twĩ thĩinĩ wamo, gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũmwe ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, twanekora tũrutĩte wĩra mũritũ mũno tũgĩciria nĩ Ngai tũratungata. No tũratungata Ngai cia nda, tũratungata Ngai cia andũ, tũratungata Ngai cia andũ kĩũmbe. No rĩu tondũ nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ ũrũgame na magũrũ maku ũkĩre ũtungate Ngai ũrĩa we ũtekwenda gũkenia bishop wanyu, ũtekwenda gũkenia reverend wanyu, ũtekwenda gũkenia pastor wanyu. Tondũ andũ aingĩ matungataga nĩgetha monwo nĩ bishop, andũ aingĩ matungataga nĩgetha monwo nĩ pastor wao na magwetwo kanitha-inĩ harĩa mbere. Andũ aingĩ nĩ mendete kũgwetwo mũno,
nigetha mahote kuhenia andu a Ngai ona kwahoteka. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni egututeithia ariu na arithe witu, na Ngai witu ni eguthie akurite meciria maitu, na Ngai witu ni eguthie ateithitie ngoro ici citu, tondu ndurona kindu kiega tawe ungihota gutua matua mega na marumu, no rugame wega kiugo-ini kia Ngai, no tue matua maku mbura na kuga Jesu ni Mwathani, na witikire kurumirira kiugo kia Ngai. He muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani wateithirio ni Ngai, akiuga kiria mundu igite ngoro nikio gikamutongoria, na wona kindu kiu igite ngoro gietikirwo ni ukagaya muoyo. Tutiri haha tumathie maundu manene ma muhuro wa riua, no twi haha tumathie kiugo kia muoyo kiria gigwikirwo na kiria gikiritwo thiini wa ngoro citu, nigetha tukona Ngai. Kiu gi thiini waku nikio gigagutongoria. Wakorwo ni kiugo kia Ngai, ni uthingu wa Ngai, ni utheru wa Ngai, ni ugaturania na Jesu miaka itari muthia. Thiini waku gwakorwo ni muku ikuo, ni rumena rwikuo, ni ruthuro rwikuo, ni ukahia na ni ugatura uriraga tene na tene. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na ni wega nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria kuguririo, tondu ni njui ni tugukorwo twakinya haria ndirenda na haria ndirerireria muno, tondu guku ni ti kwendererireria muno. Kuria ndirerireria muno kwina haha thutha, tondu wendi witu na matua maitu ma guthoma kuguririo ni tutaukwo ni mahinda maria turi na mathaa maria turi thiini wamo, matuku maria turi thiini wamo, nigetha mundu emenye netauko. Mwathani arogocwo. Hindi ya mbura ndwikagira feliti, wikagira kabuti na nguo cia heho. Tariu aria mari mabururi-ini maria mena heho thaa ici ni ukoraga tukiaria namo manjiraga irio ni ithirire, tondu guku andu ni marerwo muthenya munari gutikiri kuma nja ni undu wa sino, ni undu wa ki mundu ni eharagiriria. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tutikae kwĩharĩrĩria na ũndini, na tiguo rabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Kiria kirabatarania ti dini, kiria kirabatarania ihinda rĩrĩ ti kanitha, kiria kirabatarania ihinda rĩrĩ ti ahunjia gwĩgiritania na ahunjia, kiria kirabatarania ihinda rĩrĩ ni kiugo kia Ngai, ni tondu nikio kirohora na nikio gigutongoria, na gietikirwo kigirwo ni mwene kio ni ukuingira ikenero kanitha ukigirwo. Mwathani arogocwo. Uguo kiria kirabatarania ihinda rĩrĩ, menya kabuti ni ka ihinda rĩrĩkũ. Kurana ihinda ria thenithu na ihinda ria riua na ihinda ria heho. Mundu gwitwo Jeremia ni aritie na akarigithania uhoro wa mahinda maria turi na nyoni inya. Imwe itagwo thungururu, iyo ingi itagwo cucu wa njoka, na iyo ingi itagwo murwaru, na iyo ingi itagwo ndirahugi. Akoiga nyoni icio iri inya ni ikuranaga mahinda macio ma guthama, ikamenya ihinda rĩrĩ ni ihinda ria guthama turorete guthini, kuu nikuo kwina buthi. Ihinda rĩrĩ ni ihinda ria guthama turorete kaskazini, kuu nikuo kwina buthi. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo turorete guthama tuthie na kuu northern, kuria kungi eastern, ni tondu nikuo kwina buthi. No Jeremia akoiga no andu akwa matirũmbũyagia kirira kia Ngai, matirũmbũyagia kirira kia Jehova, matirũmbũyagia uhoro wa Ngai witu, tondu tutirakũrana mahinda. Ithuothe na hĩndĩ ya heho turekira bethiti, ithuothe na hĩndĩ ya riũa no turekira maburana, ithuothe na hĩndĩ ya riũa no tutuĩte matua maria matagĩrĩire. Kĩai tutue matua maria mangĩtũkenia na mangĩgocithia Ngai na maria mangĩtũma tukagaya muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni atutoranĩirie mũtharaba-inĩ, gĩkuũ gĩkonekana kĩa goro mũno, kĩritũ mũno, kĩna ruo mũno, kĩa mũriũ Jesu Kristo, na agatorania mũtharaba-inĩ ũyũ. Kũrĩa Golgotha gũgatoranio nĩ tondu waku na nĩ tondu wakwa. Ũguo Ngai witu arogocwo nĩ tondu nĩ mwĩhokeku na nĩ atutoranĩirie. Nĩ tũgĩthiĩte wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũkagĩa na gũtũ, na ndĩrakwĩrire wona twakinya hau mũndũ akenyita gũtũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua rĩ, nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha, na inyuĩ nĩ inyuĩ kanitha. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo na andũ ciũria maroria, tondũ no tũgũkinya hau na nĩ tũgũthoma icio ndikwamba gũcokia, na tondũ tũtikinyĩte hau, wona twakinya hau rĩ nĩ tũgũthoma, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. He handũ hanini ngwendaga gũthoma thĩinĩ wa o kũguũrĩrio, ĩkorwo ĩrĩ reference itũ ya ũmũthĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nĩ ndĩramenya no tũgũkinya hau, no nĩ ndĩrenda twambe tũthome handũ haha nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 mũra-inĩ wa 20 no tũkinyĩte kũguũrĩrio 3. Nĩ tũthomete hanini mũno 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 ũhoro wa Philadelphia, na nĩ tũgũcoka na thutha mũno twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7. No tareke tũkinye thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Bwana asifiwe sana. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, Bwana asifiwe sana, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana kũigua. Bwana asifiwe sana. Kana ĩtware, mĩhianano ĩno ndĩtwaraga. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, twamba twaingĩra o ũrĩa tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari, ũrĩa tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũrĩa tũingĩraga reference thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, twaingĩra thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 9 mũra-inĩ wa 20, na tũtithoma yothe tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩkĩ? Tũraheo ũhoro wa Ngai iria andũ metĩkĩtie. Gũtirĩ Ngai ĩtĩkĩtio thĩinĩ wa thĩ ta mbeca, na mbeca gũtunyũkithia andũ moko-inĩ ma mbeca nĩ Ngai ĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ Ngai ĩhana tarĩ ĩrathamaka thĩ. Andũ makehoka mbeca ona irĩ hinya, ona irĩ maũndũ mothe ũrĩa kũherethu arĩtie thĩinĩ wa kũherethu 10, makariganĩrwo nĩ kwĩhoka Ngai wa Isiraeli, makariganĩrwo nĩ kwĩhoka Ngai ũrĩa we. Wendi ũyũ wa mbeca na wendi wa kwĩhoka silver na bronze na maũndũ mothe marĩa twagweta hau, Bwana asifiwe sana. Wendi ũyũ wa maũndũ ma thĩ nĩguo ũgũtũma niĩ nawe tũranwo nĩ muoyo wa tene na tene, nĩguo ũgũtũma andũ aingĩ thĩ 3/4 moranwo na muoyo wa tene na tene. Sodom na Gomora rĩrĩa yaninagwo, ruo rwa mũciari nĩ rwakinyĩrĩire mũtumia wa Loti. Mũkayo ũrĩa iguire ririkana ti wa mwana wake, mũkayo ũrĩa iguire ririkana nĩ wa indo. Akiona rũrũ rũgendo nĩ rũritũhire mũno na tũrerwo tũtikehũgũre. Ririkana mwaki na ũbiriti warekererio, kĩgeranio kĩarĩ kĩhũthũ mũno. Kĩgeranio kĩu kĩa Loti kĩarĩ kĩhũthũ mũno mũno mũno. Umagarai na mũtikehũgũre. Na no hagĩire mũtũmwo wa ndaimono, mũka wa Loti, kwaga gwathĩkĩra Ngai. Na nĩ kĩgeranio kiuma kĩhũthũ mũno. Ngai ndekũririkanĩte inegene rĩrĩa maranegenagenagia na atumia itũra. Ngai ndaririkanĩte irumi iria marumanaga na iru ake hihi, reke itũhũthĩre ũguo nĩgetha tũnyite. Ngai ndaririkanĩte mũtumia ũcio ũndũ ekĩte atagocithĩtie Ngai naguo. Akĩmenya tondũ nĩ ihinda rĩa mũthia-rĩ, reke ndĩkĩmũhe last chance.
ndimere moimagare na matikehũgũre tondu ndari matũri nigetha gutigatuike ni kumurina ndamunina na mawaganu make ri na kwaga kwihokeka gwake ri na kwaga kuigua gwake ri na kwaga mbugwiro gwake ri ngumahe kigeranio kia mwisho Loti umagare na andu a nyumba yaku muthie na mutikehũgũre no ria mundu akanio gwika niguo endaga gwika muno ihinda no ria kinyire mutumia wake akihũgũra Ngai akimutua ihiga ria cumbi Ngai akimutua kigata na kiuma kigeranio kihuthu muno rekei ndimwire gutire andu meko gwa kigeranio ta akristiano na kigeranio kiria tukugwa ni kigeranio kiarekia kiu unyitite nigetha nguhonokie tondu ihinda riakwa ria kuhonokania ni ikinyu ihinda riakwa ria kwigwatira na ria kwigethera mithabibu ni ikinyu Mwathani arogocwo reki undu ucio wendete nigetha nguhonokie reki undu ucio uinamagirira na undu ucio uitari guo Ngai utigane naguo ndumi aiya hiyo nakio kana maundu mariko mundu munyinyi muno ugutuma andu aingi maikio mwaki-ini Mwathani arogocwo nao andu aria matigarire aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao angi matingitiga mawira mao ni tondu wa wira wa Ngai angi matingitirania murango ni tondu wa wira wa Ngai hau ati matirania murango hau saluni-ini nduka-ini biashara-ini ciao wira wa moko maitu tutingi uhinga ni tondu wa wira wa Ngai aingi matiuhingaga Bwana asifiwe sana matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao ona ngemoigaga atiriri akiri Ngai uhete kirathimo giki hi kuhe kirathimo ri kirathimo ni Ngai undathimite nakio njoke hi nemo ne ko maintain kirathimo giki leke kanitha ya bei kare kando kanitha Ngai akihe wira uyu ri ni ithiagwo Sunday na Saturday na fellowship hwaini kigeranio kihuthu muno Bwana asifiwe sana matigage kuhoya Ngai muno he mundu ujuririe kiuria na nikio ndoka na reference iyo akijuria kana fiu saitani ni ahoyagwo ona kirikano ni kiyo ni kuri andu mahoyaga saitani kirikano ni kiyo ni kuri andu a devil worshiper na muriganitie nao ni kuri andu a devil worshiper ukamenya mundu uri ati witu ukamenya mundu uri ati wa mwana witu mundu uri ni muhoi wa daimono mundu uri ni muhoi wa saitani mundu uri inamagirira daimono inamagirira ngai cia bali Bwana asifiwe sana Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari utugi munene tiga kuona ta gutare ahoi mihianano mekuo githio nawe ndui tata wanyu uri ahana githio ndui cucu wanyu uri ahanaga githio ndui iwanko githio ndui wa cousin mekuo ahoi a mihianano na Ngai ututeithie tutikana inamirira mihianano kana ngai cia bali Ngai witu atuhotithie tutikanae kuinamirira agona araguri Bwana asifiwe sana mekuo gutari kindu kingi mahoyaga tiga saitani no thamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni urwagwo naguo utuku na muthenya kuhoya mihianano na mihianano iria ya dhahabu mihianano ino ya dhahabu ririkana ni utonga ya fedha ni utonga na ya ruthuku na ya mahiga
nĩrĩa igagwo handũ mũciĩ kona-inĩ. Ona gwĩciria ũngĩingĩra mĩciĩ ĩrĩa mĩnene ĩtorotagwo, mĩciĩ ĩrĩa mĩirige, Biblia ĩmĩtaga mĩciĩ ĩrĩa matũũra marĩa mairige. No thikĩrĩria wega na ũnyite. Na ndĩraria ndĩ mũgima itarĩ handũ harathĩnia. Sawa sawa? Ũthiaga ũgakoraga kũngĩ nĩ watũngwo nĩ kĩmũhianano kĩa mũtumia enjaga enyitanĩirie ũguo. We ũgeciragia nĩ ihũa na nĩ ũthaka. Gĩicũhĩtio wega mũno na mũtĩ na kĩngĩ gĩgaicũhio na mahiga. Warũgama harĩa ũrĩa gĩcetetwo maitho nĩ ta kamera ĩno. Ta kamera ĩno na ndorete ũguo nĩ ũkuona ndorete ũguo. No ingĩrora ũguo rĩu ndore kamera direct. Ũrorete harĩa nĩ ũkuona ta ndĩrakuona nĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩayo. Mĩhianano nĩ yakagwo mĩciĩ-inĩ ĩno mĩnene ya andũ arĩa metĩkĩtie mĩhianano na andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali. Na kũndũ kũingĩ gwakagwo mĩhianano ũcio wĩ wa mũtumia kana wĩ wa mũndũrũme, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, marigithathi ma andũ acio nĩ moraga na magũrũ magathiĩ. Angĩ ona matithikagwo. Nginya arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra marĩa mairige marĩa marĩ ũtonga mũnene mũno, ũthikagĩrĩria andũ magĩkaya. Niĩ he kazini yakwa ya tata witũ, tata witũ niĩ ndimenyaga ũrĩa ekire. Mũriũ oririe ũguo na magũrũ, na wathi kũmwetha agakwĩra nĩ wakuũrĩte. He wakuũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ tiriki mahũthagĩra, nĩ marekaga ariũ ao mahikanie, nĩ marekaga airĩtu ao mahike na makarigithatha. Magani as long as nĩ akĩndigĩire mbegũ rĩ, niĩ ndakiugire rĩu o ũrĩa Ngai agakĩenda, ti ũrĩa Ngai agakĩenda, nĩ ũrĩa ngai ciaku iragwatha. Ngai icio nĩ iroka kũng'aũranio na ikũng'aũranĩrio gwaku thome ũkĩendaga na ũtekwenda. Ikũng'aũranio mũthenya barigici andũ meroreire tondũ mwene ũhoti arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ĩyo ĩngĩ andũ maigaga mĩciĩ ya mĩhianano, ndĩraria ũhoro wa ngai ici cia mahiga na cia mĩtĩ, Ngai itangĩhota kuona. Rĩu icio nĩcio ndĩraria ũhoro wacio ũmũthĩ. Ũmũthĩ Gĩthiri araria ũhoro wa ngai icio. Sawa sawa? Ũgakora nĩ ngai ya mũtumia ĩhandĩtwo ĩkaigwo rĩngĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa nyũmba ĩnjaga. Korwo Ngai witũ nĩ wakũhe ũũgĩ wa kũhota gũthoma mĩhianano ĩyo, no ikwĩre andũ acio merebu ĩrĩkũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ahoi aya Saitani, Ngai nĩ egũkwĩra na nĩ egũkuonia wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru andũ acio merebu-inĩ ĩrĩkũ ya ũhoi wa mĩhianano. He kũmwe twaingĩririo mũciĩ haha Ngingiri, itũũra rĩu rĩa Ngingiri na kũu Gĩtacũrũ, tũkĩingĩra o kũndũ we. Aciari acio mathiĩte Mombasa na mũriũ wao nĩ orĩte. Mũtumia wa mũriũ akĩhape nĩ kũhonokera moko-inĩ makwa na akĩhe rũgano. Ngĩ-understand ũrĩa gũthiaga na mbere na ũrĩa kũhana. Ngĩmwĩra nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, your mother-in-law erebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano mena your father-in-law. Akĩnjĩra ĩhĩ we, my father-in-law nĩwe chairman wa kanitha fulani wĩ taũni ũĩkaine mũno. Nake mam nĩ treasurer. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ, ndionona ndambĩrĩria kũmũthomithia ndagĩka-inĩ ĩyo ndenyita. Ngĩmwĩra ikinya rĩa mbere ũthikĩrĩrie, mũrũme guo nĩ orire na ciana no kũrera ũrarera, na rĩu anjĩra ũyũ nĩ mwaka wa 7. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarĩ wĩra, okire kũnjoya wĩra-inĩ tũthiĩ kũu. Ihinda rĩrĩa ndaingĩrire ngĩmwĩra wĩtĩkie rĩ,
tugutungana na maundu maya na maya na maya githe mutiarite na mamu wanyu agakwira ni makinyite Mombasa na magakwira mukawa uria mari twaingira nawe the moment tukuingira nawe gate-ini uguo ri na mutungatiri uria twari nake ri wa hau itura ria Gaciĩ ri ni ngukwira uri ukwirwo mamu wanyu egukuruma ucio mathaini Uganda kurumaga ni muhonoku tondu ni amenya territory ciao ni ciaingirwo na andu aria maingira territory ciao matiingira kumathaitha tondu tutiathiite kuo ni tondu wa manyumba mbakitwo iguru na thi mahana sigisagi mahana kitu tiamakire gikai kiria giatutungire kiari haria kiandu kiingira gate-ini kia mundurume kinyitite uguo ngimwira ni wona iria twakuhiriria twamirora ri ukuhurirwo thimu kuma Mombasa tondu hinya wao wi haria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hoti mũingĩ. Tũgĩkinya ũguo rĩrĩa ndakuhĩrĩirie kĩmũhianano kĩu nĩ gĩkĩrĩ thitima cia sensor gĩgĩakia thitima akĩhũrĩrwo thimũ we ng'ania kogĩire na ageni nĩ acio maingĩra kũu andũ acio maingĩra kũu itarakĩmona wega we nĩ ndĩrakuona wega no ndĩratua kũmarora ngona nduma na nĩ arũme erĩ. Bwana asifiwe sana. Akimwira nĩ mũhunjia ũngĩ akiuga nĩ tũraigua thimũ-inĩ no kwĩrire ndĩrametĩte tũhoe nĩ tondũ wa mũthuri wakwa ũguo orire no wakwĩrire nĩ orire no wakwĩrire your husband nĩ orire ta mere moima kũu ihenya kana hũre thimũ magĩrwo kũ ngĩmwĩra maitũ tiga kũnegena nĩ tũkuma tũtingĩrara gũkũ territory-inĩ ciene no kiri ureke ndĩki ũrĩa ũkũndehete kire njũkire kuohora mũrũguo nĩ warĩkirie nake no mwana wene rĩ watũra ũmuoheire kĩ ũyũ ndekũra ũrĩa acio morire tondũ endaga kweheria mũtumia agĩtigwo na ciana cia mũriũ kwarĩ kũritũ ona nĩ twetĩirwo borithi no rĩu nacio borithi rĩ tondũ nĩcio twĩgwĩtwo maũndũ tũthiangaga ona kwĩ werĩgĩte gũtũhe rũgano haha Timborwa twĩna Reverend Lecho agĩtwĩra ũrĩa nginya andũ a ndaimono mokaga gũthita ndaimono Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngĩmwĩra njũkire kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie akiuga eterera kamũira ũrĩkie kwaria rĩ ũkũgĩrwo hau rĩu nacio borithi mũnyaka ũrĩa twanyitire tondũ twarĩ magũrũ rĩ ciona tũkiuma na kũu magũrũ tũrĩkĩtie wĩra rĩ tondũ nĩ maikarangire rĩ meciragia hunjia arĩa me kũu rĩ nĩ amakari ta marĩa maingĩraga kũ rĩ tũkĩumĩra magũrũ ũguo no tũgĩcũacũa tũkĩingĩra ngari cia Gaciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ aya nĩo maheagwo itĩ thĩinĩ wa Perigamo nĩo maheagwo itĩ thĩinĩ wa Thuatira na Majezebel. Aciari aingĩ ciana ciao ciũraga nĩ makoragwo makĩmenya kũrĩa irĩ ona wona makĩrĩra marĩraga maithori ma ndũnyũ ma mbakĩ maithori ma ndũnyũ nĩ rĩrĩ ndũnyũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ kwĩna rũkũngũ rwa mboco kwĩna rũkũngũ rwa mbembe kwĩna rũkũngũ rwa waru ngũnia ikĩribaribwo igĩkĩrwo makũnia ũguo ndũnyũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩrakũrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ makoragwo moĩ haya mĩhianano ĩyo ĩngĩ kana ngai icio ingĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ũkoraga mũciĩ kũndũ kũingĩ kĩndũ 75% nĩ gwaciarwo kĩonje na kĩigagwo hau no koraga andũ aingĩ nĩkĩo marahũthĩra kĩigagwo handũ gĩgũthiĩ kũhũthĩrwo kũigwo maciringi ũgakora rĩngĩ andũ a wĩra mbeca ciao no nginya ihĩtũkĩrio hau maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na ugakoraga maundu macio meho na mihianano iyo ni yakitwo guo na ithiini wa micii ya andu. Kungi ni ukoraga kuri nyamu cia githaka, na nyamu cia githaka andu matihiuhaga gucitaukwo tondu wiciragia hihi ni pet iria kiigitwo kuu mucii, hihi ugeciria ni ihwa, rĩngĩ nĩ ihwa, na nyamu icio nĩ iguaga. Ithe nduonire ta he kambuni imwe yari na cimbo, na tondu niguo muri ahiu mutikamigwete-ini, gwĩ kambuni imwe yari bũrũri wa Uganda, no thikagĩrĩrie mũno we. Cimbo yayo yari njogu, gwatuĩkaga njogu ndĩngĩhute, ũguo rĩ cimbo ĩyo nĩwe ĩrutagĩrwo magongona. Hinya wao wothe rĩ, kana rogo yao rĩ, ĩ thĩinĩ wa njogu ĩyo. Ta rĩu rogo itũ ya kanitha rĩ nĩ Bibilia na ndutura ithatũ. Rogo ĩyo ĩgakorwo nĩwe ĩrutĩirwo magongona, kĩu nĩkĩo kĩrauni gĩa kanitha. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone makanitha ma Perigamo makĩhiti na makĩonekana hinya mũno, tondũ nĩ makoragwo na hinya wa kũrutĩra rogo ciao magongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ikarutirwo magongona maritũ mũno, na rogo ĩyo wamĩrora ĩgakũgucĩrĩria, waingĩra nĩ waingĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ maya mothe rĩ, tareke ngũcokerere kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ga 10. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao. Matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga, ĩno ya mahiga ndĩkĩrĩ ya gũicũhio, na ya mĩtĩ ndĩkĩrĩ ya gũicũhio. Githĩ ndona tũngana nayo rĩu ciakagwo nginya cia fiber. Na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana kũigua. Bwana asifiwe sana. Kana ĩtware. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. He hĩndĩ Jesũ erire Pilato atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra rĩ ndũngĩtĩkia. Ingĩkwĩra niĩ nĩ niĩ mũrũ wa Ngai rĩ ndũngĩigua. Tondũ ihinda rĩaku rĩa kũigua Pilato ti ikinyu. Ihinda rĩaku rĩa gũtaũkwo niĩ ndĩũ ti ikinyu Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩhokeire kũigua ihinda rĩrĩ, igua no taũkwo. Na kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakoraga ciana icio cionje nĩ ciakua mũno he hĩndĩ ya magongona mao. Na maũndũ macio nĩ monekete mũno. Nĩ tũrĩaria hanini harĩa thutha wa hema rĩrĩa ũrĩũka ũnjũrie kĩũria gĩa tata wanyu maũndũ maciĩkanagia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Ũragani ũyũ rĩ wambagĩrĩria thĩinĩ wa Perigamo, ũgacoka thĩinĩ wa Perigamo, thĩinĩ wa Thuatira, Jezebel, ũragani ũgacoka ũgathiĩ mĩciĩ-inĩ yao. No mĩciĩ-inĩ yao ti kaingĩ makoragwo magĩtĩkĩra gũita thakame arĩo. Nĩ setup ĩkagwo nditũ mũno, na nĩkĩo ũiguaga ciana cianake nĩ ciora, ciana cia airĩtu nĩ ciora, na ũkaiguaga mwana ũcio ndanoneka ethirwo atĩa kĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gĩthi kũhutia ngai icio ciao wĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ manegenaga. Ehera hau hathambio. Ehera hau hathambio, ona tiwe thambagia hau wecoka na gũkũ.
kwa joro korwo imwiritu wa wira muhonoki uhana ta uria wateithirie na amani urokage hau rucini ni ukuingatwo nini unafanya hapo wewe wira waku wi hau kana wi kitcheni githe ndwe wira ucio ukona gwathuka urimu ona no ufuto ndugu niguo gugikaraga. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mahiga nyingi ciacio nĩ ikĩigagwo nja, ngai ici cia mĩtĩ nyingĩ ciacio nĩ ikĩigagwo nja, na nyingĩ ciacio nĩ cigagwo thĩinĩ wa nyũmba, hakagĩa na kona ĩmwe yathondekwo ĩkaigwo kĩmũhianano kĩu kĩa fiber, na gĩtirona na gĩtiraigua, githĩ tiguo maandĩko maroiga, na gĩtiĩtwaraga nĩ kuoywo kĩoyagwo gĩgatitikwo gĩgathamio hau nĩgetha hahurwo, nĩ gĩkaigĩa gũtindĩkwo na hurumbarũ kana wheelchair kana na kĩrĩa magĩtindĩkaga nakĩo nĩo moĩ na turoli. Bwana asifiwe sana. Ũragani wao wonekaga ta ũtarĩ ũragani, ũninani wao wonekaga ta ũtarĩ ũninani, na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ũkoraga nĩ hinya wa Saitani, na nĩkĩo nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra mũciĩ ũiguage kũndũ kũu nĩ ũraingatwo tondũ thĩinĩ waku wĩna presence ya Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra ũkore kwĩna presence ya Ngai kũndũ kũu na ndũrenda gũthama, ona nĩ wambagĩrĩria kũgĩa na meciria ma kũigua nginya tũngĩthioma tondũ kwĩna Ngai, no kũndũ kũrĩ mĩhianano nĩ ũmagĩrwo, nĩ kũgĩaga na ũmũ wa mĩthemba, na kaingĩ na kaingĩ ngai ici nĩ ihithagwo bedroom, na kũrĩ andũ me level ĩ igũrũ mũno ya kũhota kũhĩngĩca andũ meciria na kũ brainwash, cigagwo table room ũndũ ũtangĩciria. Nĩ kũrĩ cigagwo riko. Rĩu ndũkamakio nĩ erogia aya tũkai tũtũ twa mĩtutu twa kuoha akũiga harĩa mĩrango-inĩ. Tũu nĩ tũkai twĩho tũhana rwagĩ, tũtingĩkũmakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke ngũcokerere nĩgetha tũcoke kĩrĩa-inĩ gitũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Reference itũ yuma ĩyo ya kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigana kwĩrira ona hanini nĩ ũndũ wa ũtonga wao, nĩ ũndũ wa hinya wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa fedha ciao, nĩ ũndũ wa dhahabu ciao. Matigage kũhoya ndaimono, matigana gũtiga kũhoya ndaimono, no mahoyaga ndaimono, na no mahoyaga mĩhianano ĩno ya dhahabu. Kĩrauni nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ orogo. Tarĩu tareke ngũrie kĩũria, logo ya bũrũri witũ nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ njega tondũ ĩkoragwo ĩrekereirio kuma moko-inĩ ma mũthamaki. Kĩrauni kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ mũthigari haha rĩ, wonete mũthigari rĩ ena kĩrauni rĩ, wone kĩrauni rĩ, wambaga kũmaka na gwĩtigĩra, tondũ kĩrauni kĩu nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo, na nĩ ũhoti ũrĩa thirikari ĩikarĩte thĩ na symbol itũ ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ĩno, nĩ ĩtigagĩrwo na nĩ ĩinamagĩrĩrwo. Ũguo na andũ anao nĩ makona symbol ciao. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo niĩ nĩ ndarorire ngĩra mũtumia kwa Reverend Rachel, ndikwenda tũkahũrwo mbica nawe ĩigagwo kanitha-inĩ, atĩ tũtũrage tũnyitanĩte hau kanitha-inĩ,
waingira mbica ĩrĩa ũrona nĩ ya Reverend Lecho na Bishop John Githire manyitanĩte ciande ũguo. Ngĩmwĩra heria mbica icio biũ na ndũkanende. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩbatiĩ gũtũũra ho nĩ rĩtwa rĩa Jehova. No rĩu andũ aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa mũtumia wa pastor mbica-inĩ, aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa bishop hau mbica-inĩ, tondũ wa mbere ithuĩ tũkĩrĩ athaka tũtirĩ acong'i na tũtiĩhumbaga ngũnia. Mwathani arogocwo ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo mbica citũ ingĩhũrwo na ihũrwo wega rĩ na 3D rĩ, ndĩrakwĩra ingiuma mbica thaka mũno. Rĩu igĩtũre makanitha-inĩ ti mbica cia Ngai twekĩra. Logo icio ciothe ngiuga ndingĩcienda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩroiga arĩa mekagĩra nĩ mekaga wega kana nĩ mekaga ũru. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na twĩ haha twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ, ũtekwenda gũkenia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20, nao andũ arĩa matigarire arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ici itiiguaga na itihotaga gwĩtwara, no ikururirio na tũrũrĩ na tĩyo nĩyo Ngai. Ndĩronire he bũrũri ũmwe ũratharĩkĩirwo, ũraikia ngai ciao ciothe iria-inĩ, nĩ ngai cia gũkua igathiĩ gũteo. Ĩno Ngai ndĩrandeithia ĩkagũthithio thĩ, ĩkaringithio thĩ, ũhoro wayo ũgathira. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ Ngai ĩtaiguaga na nĩcio ngai iria mendete, andũ mendete na iria andũ mehokete. Ciana nyingĩ cianatigwo irĩ cia ndigwa itarĩ na aciari nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano hĩndĩ andũ mĩciĩ mateyũĩ na matemenyete. Na kwĩ hĩndĩ mũciĩ ũhũragwo na mĩrimũ, no ti mĩrimũ ya kuma kũrĩ Ngai, ti ndwari cia kuma kũrĩ Ngai. Ũgakoraga mũndũ ũrĩa wathiĩ kumĩra thĩinĩ wa mũciĩ nĩ anyitwo, akahatĩrĩrio agatigĩrĩrwo nĩ aikio irima, tondũ nĩoneka thĩinĩ wake keneni kenako ga kũruta mũciĩ ũcio irima, na kaingĩ nĩ mbegũ cia Ngai rwagwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ manakorwo makĩgerera mathĩna-inĩ nĩ tondũ wohoi ũyũ wa mĩhianano, nĩ tondũ wohoi wa ndaimono, nĩ tondũ wohoi wa Saitani. Ũgakoraga mĩciĩ nĩ yagerera ruo-inĩ, nĩ yagerera thĩna-inĩ. Ũgakoraga angĩ maikĩrio roho wa gũkua na road accident, angĩ roho wa kwĩita, angĩ roho wa mũrimũ ũtaramenyeka nĩ ũrĩkũ, ũgakua ũguo. No Ngai witũ nĩ atũhithĩte na Ngai witũ nĩ atũtoranĩirie. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũramenya nĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ andũ merire mehia, nĩ andũ matigana na waganu, na andũ matige kwĩhoka ngai ici. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Andũ a moraganaga ũgakoraga ciana ciatigwo ci cia ndigwa. Nĩ kũrĩ moraganaga na mĩrimũ, nĩ kũrĩ moraganaga na mĩtino ya barabara, nĩ kũrĩ moraganaga na ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ.
Bwana asifiwe sana. No ukonaga we mugatigwo muoyi ni mutino wa barabara, mugatigwo muoyi ni murimu wa kansa wari wanina na kwanyu, no ni murimu urutiirwo magongona magaikio kwanyu makaharagana muno, gikuo gikaharagania mucii muno. Mwathani arogocwo. Uragani wao koragwo wi wa iguru muno, magiciria kana urogi wao kana umaraya wao ona kana uici wao. Mwathani arogocwo. Urogi wa andu aya ni muritu, na reke nguhe hanini uhoro wa urogi. Urogi kaingĩ na kaingĩ nĩ ũhũthĩkaga mĩgũnda-inĩ na ũkahũthĩka ũhoro-inĩ wa indo cia thakame. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkora nĩ mwarogerwo ngũkũ ciakua ciothe, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkora nĩ mwarogerwo ngũrwe ciakua ciothe, nĩ mwarogerwo mbũri ciakua ciothe, ng'ombe ciakua ciothe. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo arĩ ũrogi wa andũ aya. Nĩ mathagĩrĩria roho ũcio mũndũ ũtangĩiya kĩndũ, akahũrwo na roho wa kũiya, ũkaigua ng'ombe cianyu nĩ ciaiywo ciothe. Bwana asifiwe sana. Urogi nĩ wathagĩrĩrio kũrĩ indo cia thakame na nĩ ũtoragia indo cia thakame mũno. Nĩ ũtoragia mbũri, ũgatoria ng'ombe na ũgatoria ngũkũ, indo icio cia thakame. Na nĩ ũkoraga kwĩ nyoni ciho ihũthagĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ndarĩkia ũndũ ndĩreka nĩ ũhoro wa nyoni nĩ ngaria rĩrĩa igũrũ rĩgetĩkĩra. Mwathani arogocwo. Urogi wao nĩ ũkoragwo wĩ mũhiũ mũno, tondũ nĩ ũmagia mĩgũnda, na ũrogi ũyũ ũringanaga na kĩrumi. Mũgũnda wĩ kĩrumi ndũteithagia andũ. Urogi ũyũ nĩ ũkoragwo wathĩrĩirio mĩgũnda. Ndaimono ĩno ya urogi ĩ hinya mũingĩ, no ti gũgĩkĩra wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ ũkoraga mũgũnda ũrahandwo irio no ndũragetha. Mbembe cia mbata igakinya inji 2, ũkona nĩ ciatharara, ũkona ũndũ ũcio nĩ wathira. Nĩ ũĩ andũ matitaraga urogi wa matumbĩ tarĩ urogi, na itumbĩ nĩ kĩndũ gĩa thakame. Itumbĩ nĩ kĩ? Itumbĩ kĩrĩ thakame. Itumbĩ rĩtaragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tũrĩtaraga rĩrĩ kategori-inĩ ya kĩroho ya thakame. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ ũkoraga urogi ũyũ nĩ ũromia nginya nyũmba cianyu iria mwakaga cia gũkomborithio. Rĩu rĩ, ũrogĩkorwo ndũgĩkũranaga lebo ya andũ aya, ũkorwo ndũkũranaga lebo yao. Njũke gũkũhoera gwaku mũgũnda ndĩrenda wake, na nĩ ũrogi ũhũthĩkĩte. Nĩ ũrogi ũhũthĩkĩte mũgũnda ũcio karogwo. No niĩ rĩ, kana nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ magongona maritaritũ mekĩkĩte kũu, wage gũtaũkwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kwendaga mũndũ wĩna authority na mũndũ wĩna knowledge ya ũhoi wa mĩhianano, ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa ndaimono icio ioparĩtaga. Tarĩu ũngĩciria ũhoro wa njĩra ĩrĩa yageragĩrwo itũra rĩa Genezarati, andũ makĩrutagĩra Jesu ũira atĩ njĩra ĩyo ndĩgeragwo. Kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga, gũtirĩ kĩndũ kiumaga.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũira mũndũ ũcio ikaraga kũu region ũcio rĩ nĩ mũndũ mũũru mũno. Ũguo andũ nĩ mataũkĩtwo mũndũ ũcio nĩ etemengaga na kwanja ũndũ ũrĩa bani ndaimono nĩ ciugaga mbu. Atĩ araraga akiuga mbu. Ũguo andũ ona matikomaga ona njĩra ĩyo nĩ amenyekaga nĩ kĩndũ gĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. No Jesũ agĩkũrana ici nĩ ndaimono cio tonga cia kũguoyohia athĩni arĩa marĩ itũũra rĩrĩ na cia gwĩtahĩra ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na nĩ kĩaninire ũtonga na wĩra wa moko mao ũrĩa ndaimono icio ciarangagĩra. Mwathani arogocwo. Na ndaimono igĩtĩkĩra ithuĩ rĩ tũtirĩ na thĩna nawe mũrũ wa Ngai na ndũkae gũtũnyarira ihinda rĩtanakinya. Ta thikĩrĩria conversation no ũrore wone ithuĩ twĩtĩkĩrie tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ twarehirwo thĩinĩ wake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrangagĩra rũru rũrĩa rwa ngũrwe. Ĩtĩkĩra tũtonye kũrĩa gwĩ gwitũ. Cigĩtĩkĩrio itonye kwao mũciĩ ngũrwe-inĩ nĩ ũtonga nĩcio thahabu ici na fedha ici. Bwana asifiwe sana. Ũtonga ũcio wothe ũkĩharaganio nĩ tondũ wa muoyo wa mũndũ ũmwe akĩhonoka tondũ Jesũ okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ndũnyũ gũtirĩ ndũnyũ yagaga arogi na gũtirĩ ndũnyũ yagaga agũrũki. Na nĩ ũkoraga marakoma gĩthaku-inĩ kĩa ndũnyũ. No ngĩmũria nyina wa Kamau wa wagĩingĩraga thaa cigana mũrogi ũcio mũgũrũki ũcio nĩ egũkwĩra. Ũngĩkũria makorobia ũngĩmũria makorobia ikaraga aingĩraga thaa cigana nĩ egũkwĩra. Na tĩ nĩ mũgũrũki. No ũkoraga mũtumia imĩte na kanyamũ gake karĩa mekagĩra kagauni karĩa moimagĩra haha. Ũgakora mũtumia niĩ rĩ nĩ nyendaga kũrora agũrũki aya tondũ nĩ a Ngai akaneo kĩndathi. Kũndũ kũngĩ andũ a Ngai nĩ mũbatiĩ kũhingũka maitho. Ndaimono icio cia thoko no ta iria ciarĩ kũrĩa rũru-inĩ cia mũndũ ũcio wetagwo Legion. Mwathani arogocwo. Na njĩra ĩyo atĩ ndĩagerekaga nĩ ũrĩa arĩ mũũru. Nĩ ũrĩ wamenya andũ nĩ ũrĩ mũgũrũkithĩiagwo ũkomaga hau mĩrango-inĩ. Nĩ ndaimono irangagĩra makũnia marĩa me kũu thoko. Nĩ aya mwatũra toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũngĩaga gũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũruta wĩ mũtungatĩri kana wĩ mũrĩithi. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aria Skefa makĩenyerithio ihenya nĩ ndaimono. Inyuĩ rĩ kamũrĩre bweri kũtungata-inĩ kana ona mwaka maũndũ makaga kũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na no ciũmagia mĩgũnda maũndũ ta macio. Nĩ mawĩra maingĩ mũno marutagwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ na maũndũ maya roho wa ũmaraya nĩ ũkoragwo mahũrĩte mũno. Roho wa ũici tondũ kaingĩ mekaga ũũ nĩgetha matunyane ithaka, matunyane ngari, matunyane mĩgũnda, matunyane nyũmba. Nĩ ũici ũkoragwo matongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa gũtorania tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũruta ithuĩ tiga thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tiga thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ ona wĩra ũngĩheo
nĩ kũrĩ wĩra ũngĩheo nĩ kambuni imwe iria irĩ na maroho maya na iria irauni ciao irutĩirwo magongona mohoi wa mĩhianano, no nginya ũrĩhuna, no nginya ũrĩkuithia irigithathi rĩaku kana mwana waku wa kĩhinganda. Mwathani arogocwo. Amen. Nowe tondũ wĩ mũndũ wa Ngai taikara wĩiguĩte, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai taikara wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ta twarana na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ o andũ a Ngai, kana nĩ mũkomire na tũrĩ o hamwe? Acio nĩo tugire ũhoro wa cionje cigagwo kũu thĩinĩ wa mĩciĩ, na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ, ũhoro wa andũ acio wale mafu, ũhoro ũcio wa andũ maroragwo na wonje wa mũthemba ti othe. Nĩ kũrĩ wonje wĩkuo ũkoragwo wĩ wa Ngai egocithie, nĩ kũrĩ wathe wĩkuo ũkoragwo wĩ wa Ngai rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩkumio, no nĩ kũrĩ wa iũndũ na maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũikara mũciĩ ũtarĩ kĩonje, na nĩ kũrĩ mabũrũri metĩkĩtie ũguo, na kĩroragwo ũkarigagwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ nĩ makĩhokete mĩhianano mũno, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, niĩ na hau kaĩ nĩ ndamba kuma na mathaa maitũ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona nĩ mathiangu we. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũgitĩre na ngitĩre. Ngai witũ anyonekanĩre na amuonekanĩre, no ũtũre uge-inĩ wa Ngai, ũtũre uge-inĩ wa Ngai, ũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na matũ maku mende gũthikĩrĩria o mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Tũrĩ o thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma kĩguũrĩrio. Rũciũ nĩ ndĩreciria ta tũgathongathonga na hau mbere hanini, wona Ngai ahotanĩra, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo, nĩgetha rĩrĩ ũmenye andũ a thunagogi ya Saitani ũrĩa matariĩ. Tondũ kĩrĩa kĩihũrĩte thunagogi ya Saitani nĩ maheni na mwĩtĩo na mwĩthũnũro, no mĩhianano yao, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nĩ kũrĩ wabici ũngĩ ta ũngĩenda kũmenya wabici cia andũ a Illuminati ũgũcimenya raithi mũno, tondũ nĩ kũrĩ symbol iria makoragwo maigĩrĩire metha-inĩ, no we ũgatua no ihũa rĩa kũigĩrĩra karamu ta gaka twareheirwo haha nĩ Josephine Wanjoya na Kecia Ragui. Rĩu ũgagĩthiĩ ũgakora kũngĩ kwĩna kaũndũ kangĩ gaka nona nĩ kanyamũ ga kĩrathi, nĩ toko nĩ mũhũthagia. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ ũgakoraga nginya na wabici ciao nĩ mamenyanaga mũno. No thiri icio ciothe Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũguũrĩria,
tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tari kwa ofisi toingirire ya mundu na Reverend Rachel Kimaguku ni kwa hoi mihianano. Ona matiarekire tawarie. Tukiro ni muguka hindi ingi twibise. Yes, tondu ni uramenya sebo ciao. Na ngene tareke ngwire aingĩ nĩ magũraga magathi kũiga mĩciĩ ihũa rĩu mecirĩtie no ihũa rĩa kawaida. Tondu andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Haya. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wako. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo. Ndatua matua mega na marũmu. Makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Hotithia gũtigana na waganu ũyũ. Hote gũgũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatua matua mega na marũmu makwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga na wĩ mũthamaki. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Na we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amathomithie na marute maũndũ marĩa mahithe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmakũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ciana nyinyi. Ona niĩ na nyũmba yakwa, niĩ na mũtumia wakwa twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ciana citũ. O kũrĩa marĩ arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao mĩciĩ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe nawe. Ũgitĩri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Riri wa Ngai ũrotũharũrũkĩra mũthenya na ũtukũ. Ũtorania wa Ngai ũyũ twendete ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai tũnyite guoko no tũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana. Huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohoro. Arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu. We wamũkagĩra Bathaka. Amũkĩra Bathaka itũ. Amũkĩra igongona ritũ. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwambararia.
Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.